Eno ni ceceni ya Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarana na ithuĩ ni warikia tabarĩra Inoro rucini rĩu nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Kimuri no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thutha wa mbara gũtumũka bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Ethiopia, thirikari nĩ yanĩrĩire watho wa wĩhũge bũrũri-inĩ ũcio wothe. Amemba gĩkundi gĩa TPLF kuma mwena wa rũgongo rwa bũrũri ũcio nĩo mararũa na mwena ũrĩa ũnyitaga mbaru Prime Minister Abiy Ahmed. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte atĩ mĩena ĩyo yerĩ nĩ yagararĩte ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. O nĩguo bũrũri wa Ethiopia ũrĩa ũhakanĩte na bũrũri wa Kenya mwena wa rũgongo hana thutha wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga gĩkundi gĩa Tigray People's Liberation Front TPLF kĩrĩa kĩrĩ rũgongo rwa bũrũri kwanjia gũikũrũkana kĩanda makĩoyaga wathani wa mataũni manene rĩrĩ nake Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed arageria kũgitĩra ũtongoria wake. Andũ maratemera milioni 2 nĩo mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao kumana na mbara ĩno na amwe ao mekũrĩra mabũrũri-inĩ marĩa mariganĩtie na Ethiopia, bũrũri wa Kenya ũrĩ ũmwe wamo, na nĩkĩo thirikari ya Kenya enyitĩtie ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. We have reasonable grounds to believe that during this period, all parties to the Tigray conflict have committed violations of international human rights, humanitarian and refugee law. Some of this may amount to war crimes and crimes against humanity. Mwaka wa 2019, Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed nĩ aheirwo ngerenwa ya thayũ ya Nobel nĩ gũtongoria mĩario ya thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ kwagĩire na ngarari gatagatĩ gake na ngwatanĩro ya TPLF. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno augĩte nĩ mekuoya wathani wa bũrũri wothe wa Ethiopia. We are still pushing for the international community and for them, to twetereire aruti wĩra a ũrũmwe wa mabũrũri maume nja wa bũrũri nĩguo tũhote kuoya bũrũri witũ rĩngĩ. Turamahe ihinda inini maga kuma makofanĩrio gũkũ. Gĩtũmi kĩa mbara ĩno nĩ ũtongoria wa bũrũri ũcio wa Ethiopia ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Bũrũri wa Ethiopia nĩguo wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkorwo na andũ aingĩ mũno thutha wa bũrũri wa Nigeria. Kwa ihinda rĩrĩ andũ matingĩhota kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na watho wa wĩhũge, na ona marĩ nyũmba-inĩ ciao maraikara na guoya matekũmenya kũrĩa mekũrora. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩwega mũno Mũriũki wa Mũcoki. Thirikari ya bũrũri wa Ngeretha nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra kaimana na thirikari ya Kenya gũtigĩrĩra maabitha ayo mbirarũ arĩa makoragwo na nyuki na arĩa manyitire itemi harĩ kũraga Agnes Wanjiru mĩaka 10 ĩrathira na gĩkuũ kĩu gĩkĩhithanio. Minister wa maũndũ ma mbirarũ wa bũrũri wa Ngeretha James Happis augĩte ndoĩkana nĩ kũrĩ andũ mahithanirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩu na atĩ no nginyagia rĩu oragia Wanjiru matũngio ihera rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Minister James Happy wa maũndũ ma mbirarũ cia Ngeretha akĩaria arĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia Ngeretha iria ciĩtagwo Batuk taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia Jumatano hwaĩ-inĩ augĩte Ngeretha iranyitanĩra na Kenya igana kwa igana gũtigĩrĩra maabitha a mbirarũ icio cia Ngeretha arĩa moragire Agnes Wanjiru nĩ maikio ngono na kũherithio nĩ watho. The UK has nothing to hide here. We want these investigations to be dealt with as quickly as possible. We want those responsible to be brought to justice, because Agnes and her family have already had to wait too long for these cases to be resolved. We need that now to be investigated and brought to the courts here in Kenya as quickly as possible, and any further allegations that come to light will be dealt with the same urgency on our part. Wananchi ni makugite ni makwenda kururugana gwika picket ni undu wa marakara magukorwo thirikari ni iremetwo kunyita itoi iria cioragire Agnes Wanjiru. Mundu ucio oraganire acokio bũrũri ũyũ witũ wa Kenya oero makinya ma kĩwatho tondu gutiri wanda
na wa mugongo ithuĩ tũkoragwo tũiganainio mbere ya watho. Wanjiru oragirwo mwaka-inĩ wa 2012 arĩ wa mĩaka 21 na gũtiga mwana wa mĩeri 5 na mwĩrĩ wake gũcoka kuoneka ũtetwo itangi-inĩ rĩa gĩko rĩa mũkawa mwena Nyuki, na maabitha arĩa marĩ hamwe na Wanjiru arĩa rĩu marĩ kwao Ngeretha meriga kũhithũria ũhoro wa gĩkuũ kĩu magĩikaniria itherũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. But absolutely everybody in the UK government is aware of how Agnes's case has affected the Kenyan public, and we want you to know that we take that very seriously. We want justice to be done for her. I think that it is perfectly possible. In fact, I think it's important for the UK government to show our solidarity with Agnes's family, our belief that she has a right to justice, her daughter has a right to justice. From the UK part is that the Secretary of State for Defence has been absolutely clear with the Chief of the General Staff, who leads the British Army, with the Provost Marshal, who is responsible for policing within the British Armed Forces, that there will be no delay whatsoever in providing whatever evidence is asked for by the Kenyan investigation. And I know because one of the suspects in the case is no longer serving in the British Armed Forces, that the British civilian police, the Lancashire police, are also involved in the investigation. They too are aware of the importance, and they too are acting with all speed to make sure there's no further delay. Na rĩrĩ ambunge amemba a kamĩtĩ ya ũrangĩri mbunge-inĩ ya kĩbũrũri maugĩte matigwĩkĩra kĩrore gũkorwo kwa mbirarũ icio gũkũ bũrũri-inĩ kinyagia Wanjiru onerwo kĩhoto. Minister Happy ũrĩa ũcemanĩtie na atongoria a mũingĩ wa Nanyuki na a kĩbiacara taũni-inĩ ĩyo augĩte mũingĩ wa Nanyuki ũrenda kĩhoto kĩa Wanjiru, no kambĩ ĩyo ya mbirarũ cia Ngeretha ndĩkahingwo kumana na kĩguni kĩayo gĩa kĩwonjoria kuri tauni ĩyo ya Nanyuki. Angĩkorwo nĩ ndũgũ ĩrageria kũmenyererwo rĩ, ndũgũ no ĩmenyererwo na njĩra ingĩ, andũ acio merwo mũndũ, tondũ mũndũ ũcio ũmwe wĩkĩte gĩko kĩu ti Ngeretha ĩkĩte, nĩ mũndũ ũcio ũmwe wĩkĩte ũndũ ũcio, koguo mũndũ ũcio ũmwe nĩ abataire akĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho. They and their community are angry about what happened to Agnes. They are angry that there are allegations that British service people were involved in that murder. But at the same time, they recognise that Batuk here in Nanyuki in Laikipia County is a big source of employment. It brings lots of value into the local economy. And so the message that I just had from the chairman of the Chamber of Commerce here in Nanyuki is please don't shut the gates. Please don't keep yourselves to yourselves. Stay, keep investing in our community. Hadini Hainoro TV, kuma Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ no ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri, na mũthenya wa Ramithi ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũrora ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩrenda gũthimwo na rongi wa studio yatunyanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra. Ndiritu Waihũra ndĩrona wĩ stand by, kũhana atĩa? Nĩ kwa mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũrĩ ho? Ndakuona he maũndũ tũraririe mũthenya wa ira twĩna Kamau megiĩ ũhoro wa ũrĩa tekinoronjĩ ĩcenjetie. Ngwĩciria kwarĩ anga Monday na agĩkĩmwĩra nĩ ũkũmũthomithia maũndũ mau na akĩona nĩ ma ũrĩa ũkoretwo ũkĩmwĩra tekinoronjĩ nĩ ĩgũcenjia. No nĩ macio tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No mwĩre ethe thimũ smart. Ethe thimũ smart. Tondũ rĩu twerekeire kũndũ kwetwo Internet of Things. Internet of Things. Ona ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩheanagwo na Internet of Things. Rĩu ta kũraigaga ndoba thĩ njarĩ fridge akamĩaragĩria na internet nyama kũrĩa araiga tũnyama fridge akamĩra na tondũ nĩ arĩithagia rĩ ndakaiywo iria rĩ rĩu ndĩmuonie ũrĩa kũrathiĩ. Thengiũ mũno. Rĩu ũmũthĩ mũrenda kwarĩrĩria kĩ? Twenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ fertility. Kwagana kwana kana kũgĩa mwana. Ati Njoroge ti ũndũ wa ndũire tu ati mũtumia na mũndũrũme kuonana kĩmwĩrĩ na mũtumia ohenda. Kwĩna mathĩna mokanagia na arũme na kwĩna mathĩna nao mokanagia na atumia. Nĩguo harĩ maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩrora. Kwĩna nginya tekinoronjĩ cia kĩrĩu na twĩna atumia erĩ magereire maũndũ mamwe ta macio. Na ngathĩti nĩ kwendetie gũtarĩria atĩ ũndũ ũcio wĩ goro mũno kwanja arĩa mageragĩra njĩra ya IVF. Nĩ tũkũgeria kũria
irekwo Africa irekwo Ruraya ni biacara kana ni solution ko tukurania maundu macio mothe tondu ndagitari ni akire kuria US miaka mingi na maundu ma mareka guku kan ni Africa marambiririo niguo na ni ndiuragia ngucia mundu wathi ndagiganira atariragia mwana makiria mutumia ndari hindi iganagira no ningi no wega kuria kwina nginya kindu kire telemedicine njoroge no aria na madagitari South Africa Russia US moranirie ukienda opinion ya mbere ya keri na ya gatatu niguo kinya ri oro yari we ikinya we mutare uria kwagirire fair enough kiharo ni giaku mundu gwitwo Waihura. Asante sana muthenya wa umuthi twina ithagumia ri haha riega muno mathayo mugwanja inyanya mathayo mugwanja inyanya ithagumia ri ndahetwo ni evangelist twamweta Dr. Samuel Gitonga hoyai na nimukuheo shariai na nimukuona rigarigai murangora nimukuhingurirwo ni undu mundu o wothe uhoyaga ni aheagwo na uria ucaragia nionaga na uria uringaringaga murango ni ahinguragirwo kiugo kia mwathani mathayo mugwanja kamahari ka mugwanja gukinya inyanya te hoyai na mukuheo shariai na nimukuona rigarigai murangora nimukuhingurirwo ni undu mundu o wothe uhoyaga ni aheagwo na uria ucaragia nionaga na uria uringaringaga murango nake ni ahinguragirwo ni kiugo kia mwathani muthenya wa umuthi otoria twakorwo twakigweta umuthi twenda kwaririria maundu matiganite ni uhoro wa kuhanda mutumia ena uhoti wa kuhanda mundurume nake hihi ena uhoti wa gutuma nake mutumia ohenda umuthi ndina ndagitari Kinuthia Ndenga. Ndagitari karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu itu nie ndiri okuo ndona uri okuo na ngai no akoigite totumire ndugu na idara kama dia mbere na mwathi thutha asante sana uri okuo nie ndiri okuo na turi haria Rwaka St Peter and Ann Medical Center na njokie ngatho ringi ni ndu wa gutwita na tukihe andu aitu ndeto na njokirie ngatho hari Royal Media Services as a whole tondu itu ni mathiete na mbere na gukiuhiga asante sana nige ndina Cecilia Karaja karibu sana. Asante sana. Tutagwo Kimuri. Okay. Na ni jitagwo Cecilia Karaja kuma Fertility Kenya. Ni ndo yo. Iyo ni NGO idiraga na andu aria matagia ciana. Riu ungikorwo na hinya wa kugia ciana tondu ti andu othe magiaga ciana kawaida. Kwi aria magiaga mateithiriirio ni madagitari. Koguo ni tukoragwo na organization iyo itagwo Fertility Kenya iri ikoragwo haha Nairobi. Aha CBD Harambee Avenue Embassy House. Udirago na arume kana atumia? Diraga nothe, diraga na atumia na athuri bado. Athuri nimetikagia matire no hoti? Nimetikagira kuri aria mokaga na magetekira na makauga uteithio uria magikorwo makiona ri meri ndi gugikati kuoya kana gwika uguo magukirwo ni madagitari tondu nima ni ugukora kuri athuri matakoragwo na hanini na riu rimwe ugakora ciethi twamera ciethi tugakimahe dawa kuga atiriri he kindu kiroragwo spam count riria waruta spam he indo ukoragwo kiruta so ni turoraga quality ni kuga uria hana quantity na motility uria karaswim kagigi akiabata tukile na ndagitari irathekirie muno na tutikwende tweno cie very serious tondu tundaguthomiria andu ati kwi handu ha ithie na mbere icoka na thutha ona kana cigaikaro hau ugakora gutirahota guthie igakiga ikareka guthie niwe niyo tureta motility kurigete itare ciongo kana ciongo cio ne deformed ona rekejuga gutikire mundu koragwo na 100% koguo udire waruta hena iria cigukorwo ci deformed tondu in real sense fatiro gukorwo ge kiongo na gatel kamwe kuri aria igukaga ge kongo gatheri he aria igukaga ge kongo na tutiri twiri iyo ndingihota gu penetrate tube-ini so gutire mundu koragwo na motivate kudira na maundu tamacio ni undu ndathire through
ndaikarire miaka 10 kugia ciana na ni ndahikite kiteo wateo tondu ndiragia ciana toikarite for a long time ngihika kihiko gia keri giteo tondu bado ndiagia ciana hari miaka eno 10 hari miaka eno 10 riu ndageire mwana mwaka wakwa wa 11 mwana wakwa wa mbere after that ithiririo ni madagitari ni marutaga mawira mega kwa makani ukugea riu tuingi ndageire back to back ni ndietereire kuhingike ringi kuhingurirwo riu ndina tutatu mundu umwe o mwaka na ni yes ndietereire ndiendaga gweterera riu aria magutete nare marakuo no ngimera ate kwe ngai matuini oguo tu kwe ngai na aconorithagia thu ciake niä kaätini ndoigaä niä må tikanjoherie na hiå na gå kå nja ningä twä na Grace Njoki Mwangi karibu sana Grace geithia eroreria Kimuri ngumageithia mere muriega na ni ndoka gucuhudia uria Fertility Kenya injikiire riu nawe tatuhe karugano gaku kanini Grace Karanja Grace Njoki Mwangi no na kindu gikiretwo IVF ni ndu Nistagwo leading Grace Njoki ndakinire form 2 aya ngi drop out ni ndo kwa school fees after how ngihika 2012 ndahika ngikara mwaka umwe ngistra gukugia mwana ngicoka ngigia mwana nagia mwana 2013 icoka gipass hapa skuma how 2014 ngigeria kugia mwana dia hotire kugia ringi nginya riu 2019 wiga wa drop da drop out resure giuma thukuru riu ngirega yani thukuru getiga ni tondu gutena school fees ya kuriha riu ngihika ngirahika ngikara mwako mugusura kugia mwana ogacagaca ineo nginyita ihu na ngiciara mwana akinya 7 months agipass agikua riu kuma 2014 ngiambia gwetha mwana ndokire kunyitira 2019 after uteithiririo ni Fertility Kenya na ndio muriona njamba mucie turiona tukirwaga tugithogothaga tukihuranaga kugo ne very understanding na riu wena kana thaici na kana kire miaka iri riu kahi na ne kugea kange na kana ni kondorete next year okay atiriri ndagitari mundu agiaga mwana niki itondu oiga a drop na agaihu mwana acoka na oigwa matura-inĩ kĩrũĩ aya nĩ aganu no mahu no ũgacoka ũgakora ningĩ kwĩna mũndũ weharĩria no nĩ aremwo nĩ kũgĩa mwana ta tũcorere mbica ĩyo gũkaga atĩa mũndũ mutumia ĩtondũ maita maingĩ atumia nĩo magwagĩrwo nĩ mũrigo atĩ ndanohanda reke twambe tucoke tuge onangi ona njuki everything tumbitwo nyamu ciothe ciumbitwo na reproducibility such that kugia ciana na ku-explore na ku-reproduce na maundu ta macio na mundu wothe agiciarwo akoragwo aciarĩtwo atĩ na capability ya kugia mwana mutumia agiciarwo aciaragwo na matumbi make no mathondekagĩrwo nda ya nyina no arikia kuma nda ya nyina ri ni mafurizagwo magakorwo nginya riria mutumia ucio agakinya kindu twitaga puberty na puberty ni kuga mutumia ucio ni akinyia miaka kindu 13 na kuu uguo na riu ni aragia kahinda gake ka mweri riu no kuma mwiri wake ndari rindi no mwiri wake no ugie mwana niko tugia na ici tuga teenage pregnancies nake mundurume awona aciarwo sperms ithiaga na mbere ku reproduce after akinya puberty puberty miaka igana puberty tene ari ngero mavugu ma 1970s mauga puberty miaka 15 no riu ne gucoka coku ona miaka 10 ni urona ke mwana ne kitwikire mundurume riu no kehira mundu no yes absolutely kehekea miaka 10 wona secondary sexual futures icio ni iria tugarege mugamba no wacenjia nikenjia gukuria njuiri nikenjia ukona mundu ucio ni enjia gutuika mundurume ena kugira mahinya
Aje kugia mahinya nako kairetu ona ke miaka 9 kana ke miaka 10 kaje kugia kahinda gako ka mweri riu kairetu ko no kagienda ati ona no kagienda gatari karagia tondu yes karare kahinda goke weka gwe cycle igere ni hari cycle eno ya nyungo ya mwana na ni hari cycle ya ovaries kuria matumbe makoragwo so mutumia utari na kahinda gake ka mweri tikuga ati ndangiohanda no heda tondu cycle yake ya ovaries ni irathi na mbere no ino ya nyungo ya mwana ndirathie na mbere na kio wona mutumia agite mwana no agia gucungo na tari na kahinda ka mweri no heda no heda ena kahinda ka mweri mostly kaigi ugirora a normal cycle tondu gutikiagaga nyamu twitaga variant ri a normal cycle mutumia gerirwo agia kahinda yake ka mweri thiko ya mbere ni kuma ria period ciake cianjia kahinda ka mweri ri kaigi ndangiohanda nginyanjie gukinya thiko ya 10 kuma riria thiko yake ya mbere ya period riu hau ni hwanjagia gukorwo no anjie covid na no agienda no mutumkana tuiretu especially no tuhenda tutari turagia kahinda kao ka mweri na ona kaikoro kambiririe kuna kahinda ka mweri kena miaka 8 no kohenda system na kwanja irio ici irari yo thiko ici ticio citwari ya tene icio ciari agonia ciari to ici fast food ici fast food ri ni irakorwo ikinjia ki process giki tene ukona ringi ona tene kairetu ka miaka 9 kagiagire kahinda ka mweri ungeiguire ringi mauga ni ugu ni tene no thiko ici ka 9 miaka 9 ga standard 4 ri yani usual ni makona kahinda kau na so wona process ino ya puberty ya kinyari kahinda kau ri gutire mundu no atume muiretu henda na muiretu no mwana giko mwana na giko yes unprotected toge kihiko ni gya kuona ke mwiri probability ya 1 to 10 kana harigana thina ukoragwo ri mundurume kana mutumia thina ukoragwo ri hari igana ri 30% ni mutumia 30% ni mundurume na 40% ni inyuinywe kugo ne kuga atia 50 mutumia ndari no hoti wa kuhanda tondu ena ugu wake yes 30% mwana uri ungi 30% ni mundurume gichamba kina thina na ni aingi na 40% both ni eri hena kaundu eri kararehe thina kaundu kararehe taturetere Cecilia Cecilia igukoraga itondu na gicamania we no aikara tariwe na ni njui tondu ugiukire no tugukuria we thina waku wari uriku ni ndari na blockage of tube mikiha yakwa ni ahinganite na uria ndagitari angikwira ndungihota kugia mwana wina fallopian tubes fertilization itekaga place hau mikiha-ini matumbi na sperm kunyitana cinyitanagira hau mukiha-ini koguo ingikorwo i blocked ndungigia mwana koguo hari ni kwanyitanite mikiha ni ahinganite riu nikio itangiahotire kugia ciana uricoka kuheo dawa kana guguthia atia ngicoka kuheo dawa mikiha ikihinguka o uguo tu ona sorry ti dawa ndaheirwo dire operation ndekirwo kindu gitagwo laparoscopy ne ndo yo laparoscopy ni operation iria itagwo minimum kana matitinagia titore mundu athiaga gathinjwo ino itagwo minimum invasion maigiragia kamera thiini magakooperate makahingura mikiha ni uguo niguo ndekirwo but uguo ndekirwo ri the first marriage ari ni my partner then niwe wari na thina tondu niyo ni ndaroretwo mikiha na ngero i sawa marriage ya mbere ri gicunji kiu turerwo gia 30% kia gwirire yari low sperm count yari thi na we wari muthwagi ni ndari sawa tondu ni ndekitwo test ciothe na ngero ndisa muikara na kitahinda rigana ate 6 years twikarire we mwena ni agwitikira guthi thibitari ni twathire nake nakirwo na kiheo dawa na kirega kunywa so I think hau niho riu problem yakorirwo ikiria kituke kesi yaku yake ri we ni mwagitigana na uyu kuria we uma mwega ku nyuma mwega jamba ni yuma na gacha ni yuma na ni areka kunywa dawa kuri kuna ni ona iko ina low sperm count uheo dawa ni boostaga ni ku boost na most of the time ni shokaga ginya normal
Ketuthi ya keri. Ya keri. Ya keri ningi weru ati ningi. Ndathi riu kwi ndagitari tondu ndaikara like 1 year na ndiragia. So ngicoka kwi ndagitari tondu hari nie tondu ni anjirite ndi sawa ndeciririe ndathi into these other marriage no kugia ngugia. So ndathi ngikora onayo ndari na makenjira ndina blockage of tube. Na tondu no ndagitari ure wani treata ngimuria niki na nowe wajirite yari njega. Riu niguo makenjirire fertility changes with time. So ndugiuga ati we 100%. Tariu njukaga ngakorwa ni andu magoka kuri ni makanjira nie ndina mwana koguo nie ndi mwega fiu ni mutumia wakwa niwe wina thina kana ogoko na mutumia agiuka kiuga nie ni ngoragwo na mwana koguo muthuri wakwa niwe wina thina. No fertility ni cenjagia no ukorwo wi mwega thaici riu niguo ndacokire kumenya ikoragwo ni infection. Atumia ni makoragwo na infections different, not necessarily at sexually transmitted, but ni tukoragwo na ma infection makoragwo mekuo. So those are contributing factors. Koguo na mafatiro kurorwo. Ni mafatiro ni gukorwo makirorwo. Na most of the time gukorwo ni urathi kurorwo ni wathondekwo no riu tube iyo gikorwo ni raingiritie infection iyo digikorwo kiuma. Tondu no na riu iguketheri iguru no ndinahota kuingira na kuu thini. Uhano wathondekwo ria keri. Riu ria keri riria ndonire ndina kiria ndina blockage of tube niguo ndageririe riu gukiaria na partner nigetha ngihote gugithondekwo. Kumbe nake no agibangaga ni agikoretwo na mundu ungi na kikinjikia nja na magikorwo ni magukihikania na reke ngwire it's a very painful experience. Mutumia wothe ukoragwo ati ndakihota kugia mwana ukaragwo urahurwo 10-0 tatwire atiriri experience ya riri how we are socialized. Yes. Tamuno mugikuyu ni tondu niki nigo tuteithie andu aria megwikora hihi hena mutumia urahikire kwao kana sister yake mutumia kwaga mwana ri mundu aiguaga ate reke ngwire atiriri ona nduhotaga kufit kuri andu nduhotaga society ndungihota kufit nayo tukaga outcast even yourself mwenyewe no uraigua ndurafit tondu urathi kuri uyu agakuria hey nduri we niki utari urakigia kana nduri uraturehera kana. That is the question tondu ni maramenya we muhiku nginya kuri urahikire. Tariu ni experience ire ndakoragwo ndinayo ni ndathia ngarorwo niki wetereire niki wekitereire to a point nginya ni ndafekire pregnancy nigetha pressure thie thi uko macuka ndaya kwekoragwo inene so ndekerire like a maternity dress kindu kirona ni atari ndinada na magutigatigithie na ari mandigithie. In fact mathaindo nacio ma sisters ona muthenya ucio ndiarutire wira tondu ni manjirie matire uri megukungwira uri magukungwira tondu kwari Christmas time na andu ni makoragwo makiruta wira nie ndiarutire wira no ndamenyaga ni riri ndirenda pressure thithi nduriciria tiriri tondu gicamba giki ni ngwetha handu hangi asa in fact ni tu discourageaga muno ni tugeragia ku discourage tondu reke ngwire wina partner waku mufatairo gukorwo mwi one thing mufatairo ni gukorwo muki walk the walk together tondu for example tuge ni ndagigia na kuria nja then if worst comes to the worst ariu ni urona ni kuratwikana mundu ni uge ni ya pass tuge for example god forbid mundu ni ya pass gutwike ni gugwikwo DNA mwana akorwo ti waku ugathia atia na all this time ni twakoretwo tukiuga maundu ta ino ya gatatu ri wateo ya keri na turahena rugano nigu ukuhe atumia muheko na athuri ino ya keri wakora jamba ndineterera ni efanga ni ari mundu gweterera uria wena guo wathondekwo ucoka wone jambenge thiu gucoka twanane na muthuri wakwa uria urakuona uri uranyona na ndimwendete muno tondu ni anjitikiritie gukorwo ngiaria uhoro uyu ni aramenya rugano ruru ugereire ni oi na nyendirie uguo ndi na ni accept uno kuri athuria kana guko we wakwa ni umwe akora ni gukoragwo na percentage yake iria mwega muno so ni we encourage muno atumia ni ndi ma encourage muno na ngamera atiriri kwina solution matige gwikara ku tondu andu aingi ni aria makoragwo gutiri undu mundu ta gukorwo we outcast you don't fit in the society wiguaga tu gutiri mundu urakwenda koguo ndirenda kumera atiriri gutiri there are so many solutions there is no reason why mundu angikara tari na mwana ugerie ona otakugia we mwenyewe no adapt mwana nejo ni gutuhe ala cases iria ukoragwo nacio ina kuri ndagitari tondu tukurora gicunjĩ gĩkĩ gĩa 30% kia rume na 30% kuri atumia Kenya bethi kuri Grace Joki
nä ndå ä no IVF å rä ambä na kå må rä tä kä ra atä å rä igua atä ningä nä wagä a kana na kana hihi nä wä rä two kana rä u no å gä e mwana na no mowä kana å batiä kå gera tu IVF. Nä ndambire kuona tondå mwana wa mbere ndastragurire mwaka ũmwe getha ndĩmũnyite nä ndambire ndagä struggle rĩngĩ nyita ihu ndanyita ihu rĩngĩ ona no ũngĩ apacire ndambire gwĩkara karata mĩeri igana ũna ngĩcoka ngĩona ndĩrũnire mũno ngĩciria rĩu ngĩona ndĩrenda mwana ũngĩ biũ ngiuga reke tũgerie rĩngĩ twageria mwaka wa mbere hati wa kerĩ hatiri akanjũria karĩ kĩ ngamwĩra onga we wĩna thĩna tondũ ũcio ũngĩ ndakĩgĩte akanjĩgithia tũtiagĩte nawe kaĩ harĩ wao rĩu tũkĩambanĩrĩria rĩu ningĩ hau tũkũharana tondũ aranjĩra atĩ rĩu mwana ũcio ũngĩ ũrauga atĩ nĩ wagĩte mwana kaĩ ũcio ũngĩ wakĩgĩte nawe githĩ ndarĩ wakwa nä tå kä ambe kå harana hau tarä kårua no rä u nä tå rona ndiå ihoro wa fertility hä ndä ä yo ndiå rä u tå gä struggle kuma 2014 tå gä thiä å guo tå rarå ngacoka gwitå ngacoka gwake ngona nä takå hikania ngacoka tondå no ndä mwendete ndona ngå thita ngå coka ngore må tumia å ngä ngacoka ngona aca no hote kå gä a mwana tå gä ikara å guo nginya 2018 2013 2014 2015 2016 17 18 jabero ndiro ya mundu ungi tå rwaga tå karua tå kaingatana ngona nä akona å ngä ngacoka ningä ngaga nä ngå struggle tu ngerie kå gä kanyua ndawa nginya cia kå boost å rugarä cia matumbi nginya ingä ndendagä rio reke ngwä re atä rä rä gå thiaga atä rä rä må ndå agä struggle na infertility onaga må thuri wakwe nowe aramå understand koguo ona å ngä hå rwo na ndumaga å hå ragwo å kaingatwo å gathi no gacoka so it is true whatever so iga hä ndä ä yo mathainå eko ndarä ho na matioyo na thä na witå rä u meciragia rä u nä mamenyerete twarågaga sisters rä u ciake ciĩho rä u å cio nä wanyonä matåria kaåtaragia mwana karä kä å reciria ngamä ra na rä u ngamahe nä ndetigä ra ndigaciarä akuä ta å rä å ngä rä u nä ona ndetigä ra kå mera tå tirahota å kambindä rä u henanie tondå wana ndamera ndä na ndiranyita hamba kå heha rä u ngamahe ngamwä ra nä ndä ona ta ngå gä o ngä acoke apacita å cio ngä koguo akanjä aca ndåkageria atä gwä ciria maå ndå ta macio akä rä u gå ikara ngå gä kinya handå 2018 hau magä oka ndithemba gå cera rä u ona ndathia nginya gä cagi ngakora mami akanjå ria nä kä weterä ire ndå ciare mwana mami witå rä u må ciari rä u nä arandindä ka akanjä ra ndå ciarä re mwanake å cio tondå mwanake å cio ona nä anyendete biå tondå twathiaga nginya må cio no tå kä rwaga å guo akanja ndå må ciarä re narä mwana no ngona ndamå mathä na marä a ndä namo ngå mongerera rä u marangia biå nginya rä u ngä hä nja ndahana mwana wa thiri tiga tha ici ndä må noru tha icio ndä må noru ici norete må no ndarä må nini må no rä rä gå coka å igua atä kwä na njä ra ä no ya teknolojä å kå igua atä rä u mokire gwitå gå cera ndithemba ngĩona moyana makä gä ra sister yake å cio ngä stage maithi makimugä rä u magä coka nä guo mokire makäaragiria brother yake at least ona å cio nä akåmahingå rä ra akä må tarä ria rä u nä tå stragåraga kå gä a mwana rä u magä å ka å guo akä eretherwo nä sister yake nä må rata wa Cecilia akä mwä retha akä mwä ra atä na mahinda macio mothe tå tå ratå må ragia imwagaga gå twä ra nä kä agatwä ra nä gwä tigä ra kå mera matigambä yani kå mwethera må tumia å ngä na gå conoka rä u akiuga agä twä ra nä gå tå nithania na Cecilia rä u tå kä rä a ndithemba wega rä u January tå gä thiä rä u gwä Cecilia kuma mwathiä kå rä Cecilia må ikara ihinda rä igana atä ona tå taikarire må no kwanja henda ndaiguire hena fertility ona ndiendire kå menya nä ndå tondå ona ndio IVF nä niä ndärenda mwana rä u harä harä a nginyä te rä u ndärenda mwana twathire tå gä tarä rio rä u ndiramenyitania ona ngä rwo ndianyitanagie nä ndui rä u ngä mwä ra tå gä thiä akä tå kä onana nake tå kä rwo nginya rä u twä na njamba rä u onake na tåkorwo twacokanwo ningä mbara nä ahorera rä u ningä twatheranä ra rä u twä sawa rä u twathi rä u gwetha kä rä a kä honia rä u tå gä thiä tå kä onithario na sister yake agä tå nithania gwä Cecilia rä u Cecilia agä tå tarä ria horo wa IVF agä tå tarä ra rä u agä twä ra nginya mbei rabu tå kä mwä ra tondå tå tikä na å hoti tondå nä ndä wagä barua må thuri nä wagä barua twä rwo kuma 500,000 na niä ndiarä
akini support akinjira jethe nuthu kana jethe iria ndina cio kuriga twamuhere story twagitwigwira ginya athari akiona wega riu no atunyitirire agitwira twethe iria twina cio icio ingĩ nĩagũtũrũgamĩrĩra na agĩtũrũgamĩrĩra na ithiru tugetha riu twekirwo tugithi procedure ciothe ngithimwo muthuri agithimwo akioneka we sawa no ningikora tubes ciakwa nĩ ciahinganire no ngirwo ciahinganire atĩ ndagite mwana wa mbere hatarĩ thĩna no ũrĩkũ no ndiatindire ngiuria macio mothe ndiatindire ngiuria ndagĩtarĩ riu ngiuria solution ngiuria kana no nyende kũhingũrwo tubes ngiona ngigwa haha kũhingũrwo waraganĩke ndarega haha tondu nĩ nderwo IVF igũthiona riu thĩna wakonekana gwĩkĩrwo direct koguo riu ona ndathi ndamenyerera iguo ndekirwo riu ndemenyerera nĩ ngũgĩa mwana no ĩno nĩ kũrisk no ĩhingũke kana yage kũhingũka na nĩ message ndenda kũrisk riu ndenda gwĩkirwo tu ndemenyerere ni mwenyewe ndĩrĩcuke nginya riu ngĩkĩrĩa ndĩrenda na mwĩrĩ ũhoro wa tubes ndikũhingũrwo tugĩthi riu ngĩmwĩra nĩ ngũgeria ũrĩa nguona mbia we support na iria wĩna cio nĩ ngwetha icio no ndonire riu cia ndawa tondũ nacio ndawa cirio na bei ngiona cia bei akĩnũgamĩrĩra na ngĩrĩhaire ndarĩhire ingĩ igũrũ na riu tũgĩthiĩ procedure twĩkwo procedure na twekuona ĩgĩfaulu riu procedure gwĩkwo atĩa ndathire riu tũikaraga twathimwo rĩ he test twathiaga ũkahora kamwĩra riu nginyĩrĩire gwĩkĩrwo na kinyĩrwo gwĩkĩrwo ndathire mũthenya wa mũico ũrĩa ndĩrona ngĩthimwo kana ngĩrwo ndĩ sawa riu kuma hau ngĩheo ngĩthi ngĩrutwo matumbĩ makĩiguo thikũ ta ithatũ after thikũ ithatũ ngĩcoka riu ngĩthi ngĩkĩrwo ngĩheo rũtha nyinũke ngĩheo karatathi ngĩtarĩrio ũrĩa ngũthi kũrĩmenyerera njamba nao riu njamba riu ona ndĩrarĩhĩrwo nginya riu kĩrĩa taxi na ndiũ mbeca kũrĩa ciuma ndarĩhagĩrwo nginya taxi riu tuĩkĩte queen ndoragio nginya riu kĩrĩa ngwenda matumbĩ onayo onake nĩ arutirwo matumbĩ mũkũrutwo mũthenya ũmwe twarutirwo mũthenya ũmwe tondũ niĩ arutirwo ngĩcoka riu nake akĩrutwo twarutirwo mũthenya ũmwe cost yothe ĩrĩ ũkata mbeca cigana okire harĩa ũraririkana riu harĩa ni ndarika kuma 500 na nditarĩte riu cia ndawa no ndĩbatara cindano no ndĩbatara ndawa cia kũmeria coka ũkĩgĩa riu kana gaka kairĩtu kahĩ agire kahĩ nimakũririe kana ũkwendaga kairĩtu kana we no mwana hĩndĩ ona ndiendaga kũmenya ngũgĩa kahĩ ngũgĩa kairĩtu ndiendaga kũmenya ũkĩra Ngai akahe tondũ hĩndĩ ona ũrĩrĩte mũno ihinda inene ũkĩenda mwana ndũngĩra Ngai atĩ he kahĩ kana ũhe kairĩtu ũkwenda kĩrĩa ũkũhe bata nĩ mwana we nĩ mwana we wĩ mũiganĩru na Ngai agĩtũrathime na kahĩ na rĩu nĩ ũrageria rĩngĩ nĩ ngũgeria rĩngĩ thaa ici November ĩno karakinya mĩaka 2 na rĩu next year nĩ ngũthiĩ kuo ũkũgerwo njĩra ĩyo kana ũkwenda kũhingũrwo rĩu tubes icio nacio ndikũrisk ni ngũthiĩ oro direct o ĩno na athiĩ ũrĩa ndagĩtarĩirie hĩndĩ wengĩ ndĩmĩbuatĩrĩre wega na nyite mwana wakwa Ngai andeithia ndagĩtarĩ 30 tondũ ũngĩthikĩrĩria na nĩ mareka wega mũno gĩtũmi gĩa gwĩka kĩbindi gĩkĩ nĩ tondũ 2 November ndagĩtarĩ is the World Fertility Awareness Day nikio tureka tabarira ya muthenya wa mũthĩ tondũ no igua atĩ marakinya handũ makahenania agekĩra nginya nguo ya maternity gũkagĩa na njũ no kũra no wathĩnjĩirwo ĩkorwo wathĩnjagĩrwo tondũ mona ta kwĩna mwĩhoko na maana maũndũ marĩa makoragwo andũ aitũ makĩhĩtũkĩra kũrĩa matũra-inĩ na wahikĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ Mũmathai na reaction nĩ ũndũ ũmwe nĩ the same thing kwanza yo nĩ was nja wa Gĩkũyũ-inĩ tondũ angĩahikĩtie Mũmathai ta we nawe nĩ Mũgĩkũyũ we nĩ Mũgĩkũyũ okay rĩu ndagĩtarĩ ndwara gĩthomo tondũ ndaigua block tubes he maũndũ marĩa ngĩnyitaga auga erĩ ndaigua ta hena block tubes ĩrĩ kũgwetete 30% nĩũndũ wa mũndũrũme kana nĩũndũ wa andũ arĩa marageria ũhoro wĩgiĩ mwana makĩmenya 30% atumia rĩu ta aya na ĩyo wagweta ningĩ 30% athuri ao neno 40% atĩrĩu tageria gũtũtwara karũgendo kau twanjie harĩa atumia to nĩo makĩrĩ haha twambe twarie ũhoro wao ideally mũtumia wothe agĩciarwo by the way ndagĩtarĩ twanathiĩ na mbere twamũcokeria ngatho ona gwĩtĩkĩra kwaria nĩguo atumia arĩa maratuona magĩe na mwĩhoko na ngũhopa arĩa maratuona nĩ mararan kuma this tondũ it takes a lot mũndũ gũkinya haha na kumĩra so harĩ mũtumia wothe agĩciarwo rĩ nĩ akoragwo na ũhoti wa kũhota kũgĩa mwana no he maũndũ mahapenaga o ũrĩa tũrathiĩ agakorwo rĩngĩ nĩ aranjia gũkorwo rĩngĩ na atekũhota kuohanda number 1
Ugeciria horo wa kuoha nda nĩ wĩciragia horo wa indo igĩrĩ. One, njĩra ĩrĩa mwana ekũgerera, ĩrĩa itumbĩ rĩgũkĩgerera, na number two, hormones. Tondũ nda no nginya ĩkorwo ĩkĩmaintainwo nĩ hormones kwanjia kĩambĩrĩria nginya mũico. Na tukirora area most common area reha maundu maingi nino cause fallopian tube ikorwo ikihingana. Fallopian tube ni muberethi uria connected haria matumbi maigagwo ikumbire ya matumbi nginya nyongo ya mwana, na ni hingikaga na itago hydrosalpinges neo ingianjia kuhingika uguo. Kiria yendaga ni maundu meri, actually ni undu umwe, no surgery, na ingikorwo ihingikire haria haceke ithina muno compare na haria hatungu hari muberethi ucio, toka muberethi kau ni kamuberethi kanini muno muno muno. No ukone uguo na maitho no ukone na maitho gakirite no thiini ri ni ukunidi magnifying glass. Ona ndagitari magika surgery icio ri gynecologist na fertility specialist ni marikwayaga ta magnifying glass niguo mahote gukona wega. Na kitumi kiria kinene muno gikosaga thina ni inflammation, ni uimbo thiini wa muberethi ucio. Na uimbo no cause ni kindu ta infection, na to ate korwo ni infection ya kuonana kimwiri ni infection bacteria yothe igira tumiberethi tuwikosaga uimbo thiini. Na gitumi giki no kio gitumaga atumia ringi igwe makigia kindu gigwitwo ectopic kana nda ya mukiha pregnancy. Tondu wona oria ciciria igire haro ya itumbi na sperm ndirwagirwo nyongo ya mwana irwagirwo muberethi magicoka thĩ nĩ maiguithanitie na the only thing rĩu hau ikunidi no guthie rĩu gugikorwo mwana kinyitirira implantation. So iria ngi ni hormones, na hormones nacio ri ni process ya kugia mwana actually ni ndito muno physiologically. Wira wa ngithio ungimithoma mwana angikabomu akoragwo process nene muno muno nita kururumia ngari na gukura back end wirore na guku ni muingi muno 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 muno. Na no nginya hakorwo na hormones indo ta estrogen, testosterone ikorwo, follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, progesterone, anti-Müllerian hormone. Hormones ici no nginya ciguithanirie o hormone ikaruta wira handu hayo. Wira ni mugayane na kungihitie mwe ndeto ni ciathuka. So kiria ikaga na kaingi anjagia na mirire ino kaingi gikona hormones utanoka mirire ndagitari ndaigua to mirimu ya kuonana kimwiri to mirimu ya kuonana kimwiri no atumia ni magiaga mirimu mingi muno itaumanite na kuonana kimwiri nteriko one irirehe infertility. Number one, ugirwa mafuku maria hamwe one uragweta ya kuonana kimwiri. Ugirwa mafuku ta maria mathomagwo 1980s maugaga ati mirimo yaria irehaga thina no ya kuonana kimwiri. But we do know ati thiko ici bacteria ciana guku njira ya kioro ingiingira thiini E. coli, Klebsiella icio ciothe ingiingira na thiini cingire nyungo haingire njira ya uciari ri ciote gukira haria cingire nyungo ya mwana ri ni go cause kindu ta what we call pelvic inflammatory disease. Ogirora ona riria mundu ena discharge nyingi akorwo ringi na kindu ta kira tita bacterial vaginosis ni go cause. So mwana bacteria na idea rio ni okaige kosaga thina uyu. Gonorrhea ni kosaga. Gonorrhea ni yakwa na kimwe na ni kosaga. Ni kosaga fio kwaje icio nicio haya batocio kugo either way but bacteria ya ingira hau na ikamukia kautugere kanini kahitie kaimbe hanini nikahingana kana kagihitia kaimbe na gatihingane itumbire camanie rithie ringire hau mukihaine da mukihane ya ingira no ngera kaundu kangi ati kamirire mirire ati ana mirire okwaja gikoyo-ine nio tuhititie tondu ungitwiria mutumia on average 1960s magia ciana mugwanja minimum ciari mugwanja reke twaje 1960s makinya kinya 14 ona 15 wanjoyo umwe ciana 16 na mutumia umenye kuma akinyia kuona kahinda gake ka mweri every other year o mwaka no agie mwana ginya akahingwo ni Ngai ginya riria akahingwo ni Ngai nayo etagwo menopause. So tuoka 1980s ciana igituika ithano family planning dia ke introduce tuoka 2000 igituika ni igiri na wagia tutatu gwatuika ki riu thiko ici ni kamwe
kana gaikare actually ugeria na population kamwe ta munyi on aya nini ona actually marakwira na matirenda ciana okay so kiria kirarehe thina na kiria kireka uria kaingi ni mirire number 1 ungirora atumia thiko ici ona arume njohi kogo njohi ni kindu kimwe thigara to atumia ni makenywa thigara riu atumia thiko ici for na sorry no offense iria ciarugagwo mirire gutitoire atona matira mahinda mao ma matire na hindi ya kuruga kamukimo kajahe gutire icio mukio jahe no ngari mweri one mekuria nyamu ici tagwo red meat na gutire kindu kiuruta nyamu ici zigwetwo red meat to red meat na nikiona nginya murimu wa ngoro ni cikanagio ni tondu nyama ici ndune ni itumaga mikiha ibe information ni itumaga information goko thiini na cause information no weno irire hethe no yo mundu na rere mo ni mauriko yes number 2 iria ici urona starch gikuyu-ini ri on average ni urie ngima urie mucere na urie waru urie cabaci mandathi ugikore ringi thambutha indo ita icio mugate indo icio ni njuru muno ari mutumia urageria kuhara ingi gukiumako we ciikuo nyingi muno njamba ya wira ciikuo nyingi kana cia cucu mariaga na niona ni njiraga mundu angiko hena thina ucio na ndari na thina wa kuhingika ambothi umwarie na cucu wanyu ambe umenye irio iria ariaga to ciikuo ya there okay atarere Syria atumia aria magukoraga kuri ukoraga ukona uyu no kwa kumenya uyu thina wake udangigia atumia na magukoraga ri makona mena mathina ta mahana ta I think aige makoragwo magitio menyo ni directions matikoragwo makimenyo uria mafatirwo ni gwika tondu no gukora mundu ni karite even like 10 years aroka kuri we agakwira atiriri ni ngoretwo ngigeria kugia mwana na ndiri ndagia ngamuria ni uthiete kurorwo niki akauga acai no ni nyua dawa cia miti na ni ndiri ndeka atia ndiri ndagia cia nyoka ni ngakimwira atiriri na niguo nduraga njiraga andu fertility ikoragwo very easy kumenya like niki kirathi na mbere nawe ni mokaga mari ukona uyu thina wake ndamenya ni uriku ni ona maita maingi maria njira mundu ona matare marakinya kwi ndagitari ni njira mundu reke tuke HSG ni ndo hiyo HSG ri niyo ya kurora mikiha tondu riria twarora akoro mundu ucio na miaka minini na ndari aragia mwana ndimwiraga thie eke HSG iyo ya tube tondu angikorwo tubes ni hinguku thina uyu ungi wothe ndagitari ni agukwira ni undu muhuthu muno tondu maybe ni hormone itari hari eri no itirira balance ena hormonal imbalance na hormonal imbalance ndagitari ni agukwira ona no mamunengere dawa igana rimwe na hote go conceive naturally no anyita so undu ucio ni nyenda muno gukorwo ngira mundu before to proceed ginya kuga ni IVF kana ni kuga ni gugu consider guthi kwi ndagitari ungi nge twambe tuke HSG tuone kana ni mawe nayo na tondu ni ngioi mundu afatirwo ni gwika on the 9th 10th or 11th day so gakibutumaga gikorwe nayo eguthi ni bica kuhurwo ni bica guthi ahurwo ni ndai ikiragwo ikahura riu ikonania mikihe ugu kana ni hingukite tariu as long as just latest mwaka uyu like 4 months ago he mutumia okire ari 44 years akijira na ciana ithatu na ndari arenda kugia kana kage ikarite miaka 10 ate kugia nuramenya ndamutumire ke HSG agiukari twakora ni ahinguka agigimutuma kwi ndagitari athi kwi ndagitari dawa kiheo ona ndaninire mweri ucio the same month agiconceive yeah ni mojaru and she's around 44 45 years 45 years she's pregnant manoka tondu ni mageretie kuruta nda magithukia okay apart from it is when yageretie no ndari akorwo ekite ciiko ici muka ginya ni dadil na ginya mundu urenda kuhikana ndari akorwo ena mundu ndari agade virgin kabisa ndari akorwo ena mundu
but now okite on his late years ari around 42 years riu okite kurinia kinjuria ni arenda kuhika what are the things afatiro ni gukorwa agika nigetha amenye like uri afatiro ni gukorwo akigia mwana so ucio ni ndamrifaire kwi ndagitari directly and she said now I think ni akwamba gukihika tondu magithia guiko hiki nigetha agikamba back in case she doesn't conceive ni magucoka kumenya uria magika later on ucio dekiro so many things gwiciria no hormonal imbalance arorirwo na kiroro matumbi make ure mahana na mari omega but most of the time ni gukora atiriri mundu wokire na kiruta ndai ni ukwirwo ni ndagitari ni ukoraga uterus rimwe ni affectagwo ni kuruta mwana ucio ni he ginya to bones tutigagwo ku ndagitari ni agukwira ungithi kuri andu ya makruk tariu he mundu okire ageragia ku conceive kwari kumbe he kahindi gatigarite kire-ini uterus-ini ona ungigeria ndungigia wina kana karia oragire so ona angigeria gutiri hindi angihota go conceive. The other thing is riria urathi gwika operation tari unaona ni ndagitari ni ugati no corona na kiria na adhesions I mean no corona na blockage of tube no thi surgery tari uria ndathire surgery most of the time riria uthiite surgery ni ukoraga atiriri ndagitari ni undu tendo ndagutema kindu tugie kanoge na kirema haha nikihonaga na rimwe kingihona ino kinyitane na riu hau uguo inginyitana ri ni kumanisha kiria kiu ni gukorwo na adhesions na no ihote nginya ku block tube ndagitari ni agutu explainira hau uhoro wa surgery no niguo njui nginya ungikorwo ni wikite surgery ya anything to do with the uterus ni affectaga bado we gukorwo ina blockage of tube na maita maingi atumia kana athuri aria magiuka kurini ukoraga ingi ni acio a blockage of tube na cio hormonal imbalance na riagi ni andu matire na reason hena andu makoragwo matari na reason tondu maundu make ni aroretwo ni mega muthuri nake ni aroretwo ni mwega no matiraigirana riu hau uguo uria twikaga ri ni kunengera mutumio tukambiriria procedure gitagwo IUI iyo ikoragwo ya besha nini ni 50,000 ni around 50,000 mutumio uyu no but at least is affordable compare na IVF na ni almost irathi tari gutwarana the same way tari ndagitari ni akwira kuma riria wambiriria period cia ku muthenya wa mbere nginya muthenya wa 10 niguo ikoragwo hau ndungigira mwana riu haha uguo hari ora ovulate ri tondu maita maingi no koro uyu riria maracemania matirahota gutaimithia kana ndingi sperm ndirahota kuingira igakinya kwi matumbi tu ati une makigite ndeto ino matirahara by the way ndagitari ni ugutaririe tondu kuri andu angi maugaga atiriri urona period niguo fatirwo ni gukorwo gika kiundu giki nigetha uhote gwika atia kugia nda na ningi muno moka kuri ni makanjira uguo ni ukwenda ni kuringia baringi so riu tukakimataimithia tukamataithimithia makinya muthenya wa 10 hindi ino turamuhe dawa mutumia turamuhe dawa akinya thiku ya 10 tukaruta sperm cia muthuri tugacingiria riu na syringe ingiragio thiini ikatheco kuu muthuri akunyitwo komo nega container heago na kaheo karumo agakiruta gagatengerio atifatirwo ni kunina ndagika 30 ni aguteithiririo angenda guteithiririo ni mutumia ni sawa no agikorwo ndangihota I mean to nginya makorora mutumia ni tukimiraga uria mafatirwo ni gwika nigetha magitunengere ni moturutaga nigetha ndirakwira gutiri extent tutangithie mathina macio mekuo maingi kuri andu gutiri extent guku aya othe marorona guku mena mathina rugamire oro hau ntongorwo tugicokere kaida tari haraya no horo igi mainie ni tukwaria ndeto cia Grace ndaigua kiuga ati ndangienda kuigua uhoro wa kuhingurwo mikiha maybe ni kumuraka kwina mwihoko hari maundu macio ningi ri kiundu giki kirerwo ati uhoro wigi education hari uhoro wigi githomo kia uria hi mundu abati gukorwo akigia mwana na ni tukura hi ni technology ingi iriku ciiko kwa ihinda riri cia guteithiriria no uhoro wigi awareness ati wona mutumia agikorwo ndohete utiga kumunyaka kana kumumena kana kumucambia
ni juu ni muritwira kana hihi ndio kana ona wa kanitha kana ni kwa kina support thini wa kanitha kana nyumba kumi ni akiri na support na support ya muthuri hari maundu macio mothe ndagitari no ritwira kana hena athuri na umokaga ukona uyu atire kindu ni makoragwo aingi muno aingi biu riu acio nao no tumateithagia ndari ona mbegu ona ke ona riu ucio gwika atia nake ucio ri ni Kevin Ororia ni Kevin Ororia ugwika atia nake ni ukumwira ni agwitikia ni agwitikia kinyitirira ndero twa betukunde tumaye tukicokeria kaida tari haraya muthenya wa muthe tukiaria uhoro wigie World Fertility Awareness Day muthenya wa muthe iri 2nd of November twina ndagitari twina Grace na ningi twina Cecilia muthenya wa muthe tukithaitira uhoro wigie uhoro wa kugia ciana twikirie tukicokeria kaida atari haraya